machini ciothe nikirathia waru nikiarugamire ni undu wa siasa na kinaki nikiahingirwo Nĩguo ngĩrora andũ a Njabini nĩo maruta waru na kuma gwĩkaragatha nĩ Njabini no ũrore andũ acio matura marĩraga na mathĩnĩkaga na kĩganda kĩ hau nĩ kũu mwendagia kũu nĩkuo twendagia ona nĩ nyendete waru nyingĩ mũno kũndũ kũu rĩu kĩganda ta kĩu tuga atĩrĩ ko nĩ kĩhingũrwo tũrũke na mawabici na maũndũ marĩa mangĩ nĩ gũteithia arĩmi othe hakuhĩ Nyandarua yothe kĩganda gĩakĩtwo na mbeca ciao cia kaunti kana nĩ cia thirikari nĩ ũrĩa njũĩ tondũ ngoretwo ndĩ ũtongoria-inĩ nĩ mbia cia thirikari no ũrĩa mũgĩtunywo kĩganda nĩ twatunyirwo kĩu tũtiaragia ũhoro wakĩo mũno tondu aria mena kiganda kiu mena hinya gutukira riu tugaikira niki kiga kya Nyandarua tondu wauga atiri mutire na barabara kiganda ni mwatunyirwo niki kiga gikire kya Nyandarua kira kya tondu macio maundu maria mabatie uko mukirugamia ona magithura thirikari ire roka no barabara ni njake tutirauga barabara ti njake ici ciokite riu ni njake tigana gatura karimita muno karegegere gakura nyakio turi kuko ngibara ni njake wega muno tagitha faimia na yothe bara ciakitwo kinyoni ithu tugakena kuri mundu tani na njenga na andu aria angi na murimire ungimuumiriria ati tugithii gutiriha tondu woiga ati thuti uyu wina guo wetagwo mute moigo umite waru-ini ungimuumiriria ati ingiumiriria arimi atiriri kana ingiuria thirikari atiriri nayo ni wajenda hatire ngitwagirwo ni kwaria kuruta kinango tondu nikuo kuma irio iria nyingi muno ri thirikari yecirie yambe one uria ngigwithia fertilizer second award kuigwa center area andu marire hagiro fertilizer ya thirikari makagura na subsidized price njega iria gutuma arimi othe nimekuona fertilizer kuguithia ri niki tondu ngana ngiri ithano tondu tuna ata kuria andu maragura mari magambe mbere matwaragirwo ngamaheagwo bure kwanja riu murimi abatie kuhe na mbia ta cigana cia kwenderio yagire kuma ngiri igiri fertilizer yathi muno tu ngiri igiri na magana 500 riu arimi mangiona fertilizer magenderio ngiri igiri na magana 500 bururi wothe no wacenjia na andu othe ni macenjia ngiri igiri na magana 500 bururi wothe no wacenjia na andu othe ni macenjia network o center ya world headquarters ici yothe matware tondu tutingia kirore kya ngari arushushenya kwa masabit kwa bagia muno gututwarire kana laikithia kari andu magikuaga na nja ni ngaragu na ithio ni irio afitha mugunda ari boga kuringo cirahuthite ciothe ore niguko marakua na ithio nigute turate mwaga kwene kitarimi to no kirori mugukombora mwitwarire muthi mukendi ni policy gutari njega ande ni marathi kuheo irio matigio na tungitwara kuri problem ile andare magurari twari matigio takugura tondu matikiri na mbia na ici ni gubutha irabutha riyo ni jukumu ya thirikari yagiru kuoya irio ici igatwara na kuria kwina ngaragu taruka onyo mugacokerio mbia na makoya magatwara niruo ngitwarota na mbia githe ndona ni ukuhia koguo niguo ngwenda kuga korwo andu no meherie tweherie kwiyenda turirira muingi kana andu amena thi tumwe na iguru ohoro cio no athi wega muno ogwa ni waruci itikora mboga itikora andu acio megutura mendagie na kira kibata muno ni fertilizer tondu andu ni moi horo wa mbegu ni mamenye horo wa mbegu horo wa ndawa ni moi na kulima ni moi na ni andu very active koguo kire andu amagirwo muongozo no fertilizer cio kenathi maisha bathi na mbere riu ciana ira igatirwo thukuru muno ni undu wa kwaga school fees na andu ni marimite na marutite wira no riu nona ciana ira igatwo thukuru irio ci hare na maraciona na irio itire kire fees so those are the challenges we have. Professor, conversation ino turoigaga twere conversation ya andu marahenja muno meciria tuge policy ireho kuria muri economic models ile tureru ciuke kuri inyui no njeka itikareherwo kuri andu aturona guku no nju nwanyitene turoiga at university citu cikoci resource na muno muno thini wa gitaro gikia tagati tuna nyingi muno turakitaraga ona tugithie abere fururi na ki itikomere tondu horo wa igwa thie kahwa wathie macani wathie mboga wathie itunguru cia kwaci it's the same. Thank you Derito. Reke gwire hena challenge na gopo atongoria ni marathikiriria makuoneta mo ni wiriga kuigua ende twerirwo ate kwina degrees useless ndeta kuoni hari thino ule oigana kwina degrees useless chetiro fure na dikwenda kugweta maritwa it came from the top hierarchy ya Ministry of Education na igetarwo iria useless de BSc ya agriculture
ya gwetirwo imwe ya iria useless irerwo university cieheria degree yake yari BSc in natural resource management ukoria tiriri na tiri criteria ria yahuthika riu ni Kenya agricultural economy criteria ria yahuthika kuga degree cio ni useless ri ni criteria imwe tu ati tuhina tuiretu tuitu twa form 4 tugicagura degree iria marenda ri maticagura gere ya agriculture medaga engineering dagitari do riu tondu matiracagura ri nona ni miaka igana to matiracagura ri uguo degree cio ti popular uguo thei mucieherie ucio uroka kuma Jogo House ministry ya nigetha riu tugicoka guka kuga horo wa policies cia ku engage na industry wape wone kuria twagireirwo ni gutheria it is at the very top Anita nigetha to redefine institution ici twetaga universities ira accuse ni industry ni murarehe have baked products and so forth tuikare thi turania tiriri mabururi maya mangiri kamaruta wira atia nigetha tuge atiriri research ino twatura twikite ri tugathie show gociria show iri ri ukani urithie wone uthie study ya JKUAT kana ona kuria kungi ni gukora a lot of innovations mawira ta maria mararuta naki ni gukora those value chains cithondeketwo wega muno no ciathondekirwo no ciathondekirwo ni professor wa agriculture wina miaka 30 ya research na guthomithia naki no ndari athie wakulima market professor uyu report ile twaheo ni bwana Karanja ali information hiyo ndari nayo tondu work environment ni mwanya uguo we have to clean up from the top to get at the university na to agriculture no train myself in agriculture to get the ni contribution yere ko to kwenda ko play in transforming our major sectors to get the Grekia tareu for the last 15 years thirikari ikoretwo reduce capitation ire heaga universities ikorona kwina mathina maingi muno universities ine ikanyihia no ciana cia kuingira university hende iragwite hende ya matiangi ni cokete ikabatira no besa cia go support universities irathie kinyihaga and you can understand thirikari ni focusite muno na leu na TVET this bulk of people from C to D plus marora gogo na magireirwo ne kuingira inde ne participate in the economy ndeta kugatiriri turarikwaya a new paradigm shift kuma that hierarchy gwirire ile atwirire to 10 degree programs tugiatiriri ona university tugithomithagia kuria irathine na kathalika ni tuikare thi na the key stakeholders twina labu citu na twina na partnerships na ginya na institutions cia jawa bururi turane atiriri tugu transform sector kana subsector teno ya waru na njire hanatia thoko ya waru twike research nugo na togo muthuri ugwetwo kama gweta fertilizer no imeta 2000 to 2005 tuikare thi ona no ko tugika research no ethie cheaper gukira 2000 nigetha twagia na the real facts tucoke tuge atiriri nderito university rore atiriri twa participate na inyuiri nigetha dige kurirai na national government products ici tungithondeka ri ndio ya capacity yake whether ni royalties or rather whatever interest nigetha korwo a revenue generating stream kwa university twanyita nigetha horo utekwo seriously twamenyita oguo ri tucoke tuskirati metwe metwe kidogo turania atiriri ogetha KFC roiga gutire na waru ri Kenyans mariaga waru kilo cigana paia tugekera in value terms ni bilioni cigana nigetha Jomo Kenyatta koiga hano njoe gaka no other players ni mekuoya kao nigetha mwisho we twirane atiriri
ona waru ucio no wage gutinda ugitwarwo gwe KFC na kuria kungi. KFC ifuri ingihota ku import kuma South Africa. No ria tugwika ri kana hari timu ire ngitwara gwe KFC. No tuge atiriri waru no ukurio the whole of the country. Waru ucio no urio locally. No value adirwo kuria. Na ndiri tudana kwira hindi ingi ati ungirora tani cia ngima iriagwo Murang'a County kana Kiambu County macukuru-inĩ na ndanakwĩra ũguo before. Tũngiuga matikuria wa mbembe peke yake kana wa mbembe nĩ tũgũtukania na wa waru na kĩna na twĩkĩre gacoga kidogo na twĩkĩre local vegetables na kĩ. Ũngĩcaria waru rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo tũngĩanjia kũ import kuma wa Tanzania na tũ import at our own terms. Hena avenues cia institution ta university na other players kunyitanira na murimu wothe wa waru age no kona kidu muhuko including uria munini fiu. Is a question of having courage and thinking outside the box negetha Tokaine teithĩtie kota na meciria ri tumarutithie wira na tuhote ku convert socio-economic status ya Kenyans. Ndego tukirikia he andu uma na challenges iria na inyu muragerera ona inyu sector-ini yanyu kuri challenges nacio mwinacio tukirikia hi ni iriko na kiuga kukia mwico kuri murimi uri kwiroreire. All right, thank you. Gwenda kuhutia horo wa processors gweciria thaisi ni mabetie kwiyumiria especially sector ya waru, but there are challenges ndikwenda kuga ni Kenya no tondu twi Kenya na kitue Kenya horo wa double taxation ungitukurehe waru kiganda na rori ni ukuriha ceci handu watu kuruta waru cio factory kurehe Nairobi ni ukuriha ceci ingi handu. Another day, you know, I'm within Nyandarua, I'm processing within Nyandarua. Ni uthi wakora mundu akuria wi Nyandarua, so wina marua ma distributorship huko Nyandarua. Gona thirika ikona goodwill. No, you get, as long as you are within Nyandarua, you are not required to pay for this distribution letters. Horo sio genetu wa government support. Not in a challenge kaukaga private, because ours is 100% private. Waru gugitetea 20%. That is todo green out of the weka na makoro na the pills na tonyamoto tumaitho to waru. No, that can be a raw material for fertilizer, can be a raw material for starch. If you are given maybe a grant or something, private sectors because it's supported. Todo nije tiketi dirikali digihota kuruta biashara. No hote ku create conducive environment for private investors, mahote ku create employment na kukora waru kwe muruta Mr. Karanja. So orosio gene infrastructure wakora one day nyura spend tagiri thano ni undu wa thitima. So ikono mahote ku tuhe kanyamu kanini as long as nyura add value to something kone thitima akohe some reduced cost ya thitima. Nigoda kuthank mundu wetagwo Mr. Washira wa NPCK ni araterorera na horo wa policy cia waru as Mr. Karanja kuhutetie guhutia tu hanini muno ni njega muno tondu ira enhance especially mohoro wa turari horo wa importation ni kuhota gukabu horo wa importation tondu mundu tongihota ku implement policy no especially in 2019 mundu ora import waru ni akwenda kuonania ni registered ni rari hamagoti standard ciake ciana atia, then we can compare. Na ando ya maroka investors mikawa these standards marauga marenda ni maturehere ithuĩ local processors ni tukuhota kudeal nacio. Njuge kiugo kia mwico kana njokeri horo wa broker tuli gwita muthenya in fact dereti no ndiguthirira haha no tuguthie na mbere nayo ni njuri tukumwita ringi tuke twaririe uria tukuhunia bururi witu kwiragwo utongana matigari manda na angikorwo nginya nduri gia kuria ri uri gitongari koguo ukirikia kiugo kia mwico. Okay, kiugo kia mwico no broker ni key players no ne gwenda kuwa kiugo kia mwico njuge ungienda wega enda ngai ungienda wega wende ngai na rothe marakindorera ndamugeithie nyothe ndikumwita maritwa mugeithikio haria muri. Hariko wingi wa ndeke mwe Prof twacokia ngatho muno santi ukiuga kwa heri. Thank you muno erori itu ni undu wa gututhikiriria no na
ciuria cianyu nä ciuria cianyu itumaga tumenye ati ni comment cianyu itumaga tumenye ati maundu maria turaria ni maramuteithia na thike muishi mwaka mweru mwega wa 2022. Ngatho nyingĩ mũno Mr. Thank you. Ona nĩ kwĩrĩra andũ a Nyakĩo ngatho wega na matindĩke mwaka mweru wega na ngĩrĩkĩria njuge korwo nĩ kũhoteke waru ĩkorwo ĩkiuma ciringi 20 kilo ĩmwe ya waru ĩkorwo tondũ tũcukari tũgũraga majani ũrĩa tũgũraga ĩkorwo ciringi 20 Kenya yothe itiga gũthimwo atĩ waru nene kana waru kanini ĩkorwo flat rate ithimagwo na kilo ciringi 20 per kilo gwĩciria tũtikĩkaigwo thĩni rĩngĩ na inegere tũtingĩkarĩigua. Thank you. Asante ngatho nyingĩ mũno Jabawĩra ũrĩkĩria hau hwainĩ tũkorwo twĩna Michael Njenga Professor Rũra kwa karũtha nginya gũcia mweri 19 ũguo na mano tũkĩaria hwainĩ na ũrĩa gwagĩtinda ciaca ikĩrĩ hiũ na ithuĩ rĩu tũgathiĩ gũkera tumana Professor Karanja Kabare mũtaramu na mũthuthuria ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma ũrĩmi na teknolojĩ kũrĩa Jomo Kenyatta University. Danson Ndegwa nĩ mũtaramu wa ũrĩmi na ningĩ John Karanja nĩ mũrĩmi wa waru Karagatha kũrĩa mwena wa Nyandarua. Njenga mũthenya ũcio tũkaria ũhoro wĩgiĩ patents tũkaria ũhoro wĩgiĩ bataraitha ĩno Karanja aragweta kwĩna ĩngĩ watuka mbegũ ikareho igakorwo ci self destroying wahanda ndũngĩthura ũcihande rĩngĩ bataraitha nĩ wĩra ũrekĩra ĩgakorwo nĩ yacenjia tĩri ĩgakorwo tĩri waku nĩ dependent na depend mũno na bataraitha ĩyo koguo nĩ wakirĩti market kũrĩ mũndũ ũngĩ nyahoro njũru mũno ĩrathondeka ndĩgathũkia tĩri koguo no ũhoro wa kũroga tĩri na no tũrerio no ũhoro wa kũrogora tĩri na ũhoro wĩgiĩ aflatoxin rita rĩa kerĩ gwĩthoma ithagumia ritũ tũgũthomete ithagumia rĩrĩ tũkĩhingũra thimo 6 kamũrika 16 na nginya 19 koiga kũrĩ maũndũ 7 marĩa mwathani athũire maitho ma mwĩtĩo rũrĩmĩ rwa maheni moko moragaga andũ matehĩtie ngoro ĩrĩa ĩthugundaga o waganu mũtheri magũrũ marĩa mateng'eraga gwĩka o ũru mũtheri mũndũ ũrutaga ũira wa maheni na mũndũ ũhũrithanagia andũ arĩa angĩ. Asante sana ngatho nyingĩ mũno mũtindie thayũ no tũkĩrĩkia nĩ ngwenda gũkwĩra tu o kiugo kĩmwe rĩu andũ aingĩ mũno makĩaria makiuga tũgathurang'ania tũtigathurang'ania tũkoyang'ania tũtikoyang'ania Jabawĩra nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo ngwacĩ na ngwacĩ sweet potatoes ngwacĩ na ngwacĩ ĩrĩagwo maita matatũ kwĩ karagĩrio mũgũnda ĩgakarĩrio mũgũnda na agacamaga iria kwĩ hĩhagio ĩkahĩhio ĩgacoka ĩkaharwo mũkarĩa na kwĩ therũkagio mũtindie thayũ ũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime kumanagia na haha Jabi nyararie gwĩtwo Jabi aja nĩwe ũgũtũtwara matũra-inĩ atwĩre nakuo ũrĩa kũhana. Thengio mũno Mike Njenga na mũndũ gwĩtwo Nderitu Waihũra nĩ ũndũ wa ihinda rĩu rĩega na timu yaku yothe nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia wega na nĩ ũndũ wa ndereti ĩyo ya waru. Hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ